Marĩa tũkũharĩirie Inooro hwaĩ-inĩ. We have been discussing in the ministry, and we are thinking of actually extending the deadline a little bit to accommodate those who come in late. And consultations are still there, but we are hoping that the minister will be able to give a clear position of the government on this particular issue. Thirikari kuga no gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa arutwo maingĩrĩte senior secondary. Justin Muturi kũria IEBC ĩtabanie ithurano cia ũma wodi-inĩ cia Mũminji na Evurore. Mũingĩ wa Ũganda kũrika ndebe-inĩ gũthura president. You are arguing that I am bound by the decision of another judge that affects this case. My lord, That's what you're arguing, and the other side has a right to file a response. Yes, my lord. Na cira wa gũtetia ũhotani wa Leo wa Mũthende kwanja igoti-inĩ. Mweri wa Januari kana wa mwambĩrĩrio nĩ wakinya gatagatĩ ng'a. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa 15 na thikũ ingĩ 15 nĩgetha mweri ũkorwo ũgĩkinya mũthia, mwaka wanjie gũkũra. No na gũkĩhana oro ũguo, ithuĩ nĩ tũthiĩte na mbere na gwĩthagathaga nĩgetha ũikare ũtaũkĩrwo nĩ marĩa makoretwo makĩyumĩria gũkũ bũrũri-inĩ na nginya kũngĩ thĩinĩ wa thĩ, arĩ hamwe na ũhoro wĩgiĩ gĩthurano kĩrĩa gĩtabanĩtio bũrũri-inĩ tũrigainie wa Ũganda. Liz Wangari nĩwe twĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki, na maya nĩmo mohoro marĩa tũkũharĩirie. Tũkĩanjĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, ministry ya gĩthomo nĩ ĩrecũrania ũrĩa kuongerera thikũ nĩguo arutwo arĩa marenda gũcenjia cukuru cia kũrĩa metĩtwo gwĩka ũguo, na oho mongerere mahinda makĩria ma gũtigĩrĩra arutwo othe arĩa marekire kĩgeranio gĩa KJSEA nĩ maingĩra grade ya 10. Kũringana na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Julius Bitok, no gĩcunjĩ kĩa 50% tu kĩa arutwo maingĩrĩte kĩrathi gĩa senior school gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ watũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. You downloaded your admission letter? Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa igũrũ Ambassador Julius Bitok acerete macukuru-inĩ ma Moi Girls Kamangu na Alliance Boys Kikuyu gũthũrima ũrĩa woyani wa arutwo a ngirĩndi ya 10 ũratwarithio na mbere. Makofi kwake. Kũringana na Bitok, ministry ya gĩthomo nĩ ĩrecũrania ũrĩa ĩngĩongerera ihinda rĩa thama ya cukuru harĩ arutwo na mahinda makĩria maheanwo nĩguo arutwo mahote gũkorwo maingĩra macukuru-inĩ marĩa metĩtwo, nĩguo arutwo othe arĩa mekire kĩgeranio gĩa KJSEA kũgĩa na mweke wa kũingĩra senior school. Tumeweka mikakati maalum kuhakikisha kwamba wanafunzi wote ambao wanataka kubadilisha shule wamebadilisha shule, lakini pia bado tuko na siku 2 kwa shule zile ambazo bado ziko na nafasi. Wazazi wanaweza saidiwa na ma headmaster wa junior school ama headmaster wa secondary ili waweze kubadilisha mashule zao. Gũkinyĩria rĩu no gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa arutwo 1.2 mirioni arĩa mekire kĩgeranio gĩkĩ mahotete kũingĩra kĩrathi kĩa grade ya 10. Rĩu gũgĩtanywo nuthu ĩyo ĩngĩ nĩ kũhũthĩra mahinda maya mekuongererwo kũihũria mĩeke ĩrĩa ĩmetereire macukuru-inĩ maya. We have been discussing in the ministry, and we are thinking of actually extending the deadline a little bit to accommodate those who come in late. And consultations are still there, but we are hoping that the minister will be able to give a clear position of the government on this particular issue. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari nĩ ĩraranĩria na komĩceni ya wandĩkani wa arutani TSC na bodi ya ũrũgamĩrĩri wa mayunivasĩtĩ nĩguo kũhota kuongerera namba ya arutani makĩria arĩa marĩ na ũtaaramu wa gũthomithia mathomo merũ marĩa mongereirwo mũtaratara-inĩ ũyũ wa gĩthomo gĩa CBE. Katika area zote tatu, STEM, social science na arts and sports. Tuko na walimu wa kutosha kufunza hizi ma areas. Ni kidogo tu ile specialized areas ambayo tulianzisha juzi juzi, ambayo tunahitaji walimu wapelekwe, watrainiwe na wakuja wajiunge na kazi. Mwandĩki ũyũ mũkaru atarĩirie cukuru irĩ na mĩeke mĩiganu ya arutwo othe arĩa mekire kĩgeranio gĩa KJSEA kũingĩra ona gũtigia, kuona macukuru ma cekondarĩ gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na mĩeke ya arutwo 1.5 milioni na arĩa mekire kĩgeranio gĩkĩ nĩ 1.2 milioni. So tuko na nafasi ya kutosha, tuko na labs ya kutosha, tuko na madarasa ya kutosha. Hata madarasa zingine zitabaki bila wanafunzi kwa sababu tuko na extra space ya 400,000 katika mashule zetu. So tuko na nafasi ya kutosha na tuko pia na walimu. Serikali imeandika walimu wengi, walimu 100,000 kusaidia mambo ya competence based education. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ĩngĩ gĩkũnga nĩ riboti ĩyo kũngĩ nĩ kwa igoti inene rĩrutĩte watho wa kũhinga akaunti cia bengi cia gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi, mũtumia wake na nginya ciana hamwe na andũ angĩ 10 kũrũmĩrĩra cira wa ungumania wa mũigana wa ciringi 813,000,000. Watho ũyũ ũrutĩtwo kũrũmĩrĩra ihoya rĩa komishoni ya kũrũa na ungumania EACC ĩrĩa ĩrathuthuria ciĩko cia ungumania na ũtonga ũtaramenyeka kĩhumo kĩaguo. Watho ũyũ wa kũhinga akaunti cia bengi ũgũthiĩ na mbere na gũkinyanĩrio nginya rĩrĩa igoti rĩkaheana mwerekera ihoya-inĩ rĩa EACC. Mimi nimekuwa kwa koti, nimekuwa kotini kila saa. Akaunti za watu relatives wangu zote zilikuwa frozen, zilienda huko zikazimwa, ndio hata nikishikwa ama nifanye nini, hakuna mtu anaweza kunitolea mkono. Tumeteseka na hawa watu. Sasa baada ya hiyo, mnaona tena walikuja huko kila siku, nimekuwa na wageni huko, watu wa EACC, watu wa nani, kila saa kwa nyumba yangu, kwa ofisi, ndio kazi isifanyike. Ũngena mũtongoria wa kĩama kĩa DP Justin Muturi nĩ orĩtie commission ya ithurano na mĩhaka IEBC gũtabania ithurano nini cia Mũminji na Evurore na njĩra ĩna waragania, akiuga mũingĩ ndũrenda gũcokera mbica ĩrĩa yonekire hĩndĩ ya ithurano cia Mbeere North. Muturi augĩte maabithaa arĩa mararũgamĩrĩra IEBC matibatiĩ gũkorwo makĩamũrwo kana magĩcagũrwo kuma kaunti ya Embu, akiuga nĩo mathogire ithurano iria ciĩrĩga kũhanĩka gĩcigo-inĩ kĩu. Gĩcimo Joseph nĩ aratarĩria. Mũtongoria wa kĩama kĩa DP na ũmwe wa itugĩ cia mwaho wa mũng'ethanĩro Justin Muturi nĩ ahete commission ya IEBC mũkana wa gũtabania ithurano cirĩ na waragania cia wadi ya Mũminji oro ũndũ ũmwe na Evurore tarĩki 26 mweri twerekeire. Tũrĩtie IEBC tũtirenda matwende kana maweke mapendeleo, no turenda tureterwe mundu kana andu maumite baraca, matumite baraca kuma nja ya kuma area ya kaunti ya Embu, ya Kirinyaga na ya Tharaka Nithi, andu maumite kuraca maume na kuo uguo maoka marugamĩrĩre ithurano. Muturi augĩte nĩ mathitangĩte komishona ũrĩa wehokeirwo gũcokia maratathi ma gũikia kura hĩndĩ ya ithurano cia mbere ya rũgongo, akiuga nĩ mekũhũthĩra magoti wona IEBC macokera mahĩtia maya, kuona ona nĩ mahandĩte cira igoti-inĩ. Twandĩkĩrĩte IEBC marũa niĩ mwenyewe, ngaba mawakiri instructions mandĩkĩre IEBC marũa ma kũmera andũ arĩa mararũgamĩrĩra, arĩa mandĩkĩtwo makarũgamĩrĩra metagwo na kĩthũngũ presiding and deputy presiding officers, acio ũmwe wao nĩ arĩa tũthitangĩte thĩinĩ wa petition ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ũmũthĩ kũrĩa Embu, na koguo kũmũtua returning officer nĩ gũcokia ũkora ũrĩa tũronire thĩinĩ wa by election ya gĩtĩ kĩa mbunge ũthiĩ na mbere. Kĩama kĩa DP na Devolution Empowerment Party kana DEP kuma mwena wa mũng'ethanĩro nĩ marũgamĩtie ahũranĩri a iturwa cia Mũminji na Evurore, makiuga rita rĩrĩ matigwĩtĩkĩra nyanake kũhũthĩrwo gũthararia thayũ wa mũingĩ. Arĩa magakorwo marĩ thĩinĩ wa wondi icio igĩrĩ cia Mũminji na Evurore matikagĩe na wasiwasi, nĩ tũkũbanga mikakati ya kwĩgana tondũ gũtĩ ng'ombe ona ĩgĩtwarwo kĩthĩnjĩro ndĩonaga rũbiũ. Rĩu thirikari nĩ ĩratuonirie nĩyatuonirie rũhiũ rũhiũ atĩ marenda kũthiĩ gũtũthĩnja, rĩu mamenye rĩu tondũ nĩ matuonirie nĩ tũraũkĩtie. Na niguo tukwira andu aria mekagie kura kuoguo wondi icio igiri matigakorwo na wasiwasi turaukitie muno tondu tuonirwe kabiu. Ihinda-inĩ rĩu Justin Muturi nĩorĩtie kĩama kĩa ODM na arĩa matarĩ mauma ngwatanĩro ya Azimio kwĩhũga gũkungĩrio wara na kũnyitana na kĩama kĩa UDA, akiuga ngumo ya kĩama gĩkĩ kĩa ODM yaya kũhuka. ODM ndiarĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza, yarĩ thĩinĩ wa Azimio. Rĩu ũrĩa magĩrĩirwo meke nĩ mabecane notice ya kuga nĩ marenda kuma Azimio nĩgetha mathiĩ makanyitane na UDA, na ĩyo nĩ right yao, matingĩgirua kana kama kũthiĩ kũmerua kama kũthiĩ gũtanukwa ũcio nĩ ũhoro wao. Mena andũ mathiĩ kuma maraũkĩtie makĩonanaga, rĩu metĩkĩra mamerue, rĩu no mathiĩ kũraumu mũmbi wao. Gũkĩrĩ ũguo nĩaugĩte mũng'ethanĩro no ũthiĩte na mbere na mĩario na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũhĩtana mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Thank you Gĩcimo na riboti. Tũrĩ o kũu thĩinĩ wa kaunti ya Embu, naguo cira wa gũtetia gĩthurano kĩa Mbeere North nĩ wanjĩrĩirie thutha wa andũ erĩ kwambĩka cira igoti-inĩ magĩtetia maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu, ũmwe wao arĩ Newton Karish. Mamwe ma marĩa mũhotani wa gĩthurano kĩu athitangĩirwo nĩ gũcenjia marĩtwa na nginya wagi wa ũma na waragania gĩthurano kĩu gĩgĩtabanio. Oho matua megiĩ cira wa gĩthurano kĩa Mbeere ya rũgongo wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtuithanio mbere ya tarĩki 28 mweri wa gatano. Ũhoro nĩ kũringana na watho ũrĩa ũheanĩtwo nĩ mũcirithania Richard Mwongo. Jenga wa Wambui nĩ aratarĩria. Cira ũyũ wambĩrĩirie igoti-inĩ inene rĩa Embu kũrĩa ũhotani wa Leo Muthende Njerũ ũtetetio kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North. Arĩa mambĩkĩte cira ũyũ nĩ andũ erĩ, ũmwe wao arĩ Newton Karish, ũmwe wa arĩa marĩ kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩkĩ. Athitangani makiuga acenjirie rĩtwa kuma Leonard Mũriũki Njerũ na kwĩĩta Leo Muthende Njerũ, no rĩtwa rĩrĩa rĩarĩ register-inĩ ya gũikia kura nĩ rĩa tene no ti rĩrĩa eĩtaga ihinda-inĩ rĩrĩ. Mongereirie atĩ ũcio nĩ ũndũ ũrauna watho wa ithurano. Mũhĩtahĩtanĩri no nginya akorwo eyandĩkithĩtie ta mũikia kura na rĩtwa rĩake rĩkorwo register-inĩ ya aikia kura. Oho maugĩte gĩthurano kĩu gĩtiarĩ na ũma na waragania, kuona kwĩ mĩena ĩmwe mĩhang'o ĩyo yatabanirio kwĩna ngahĩha cia nyanake gũthararia mĩhang'o ya andũ gũikia kura. Oho matua megiĩ cira wa gĩthurano kĩa Mbeere ya rũgongo wĩrĩgĩrĩirwo gũtuithanio mbere ya tarĩki 28 mweri wa ĩtano. Ũũ nĩ kũringana na watho ũrĩa ũheanĩtwo nĩ mũcirithania Richard Mwongo. Ngĩribotera Inooro TV, gĩtagwo Jenga Wambui. Thank you Jenga. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa DP Justin Muturi augĩte atĩ thama ya arunao kuma mwena wa mũng'ethanĩro arĩa makoretwo makĩingĩra thirikari-inĩ gũtiagĩrĩire gũtaũrwo ta mwaho wao wa ũteti ũtete mũgucĩrĩrio, ĩndĩ nĩ andũ arĩa makoretwo marĩ akunyanĩri marathathaũrwo nĩ mahinda. Mũrũgamo wa Muturi ũnyitĩtwo mbaru nĩ athathaũri a maũndũ megiĩ ũteti arĩa marauga atĩ ona angĩkorwo thikũ ciũkĩte kũrĩ na andũ angĩ megũkorwo makĩonekana makĩũrĩra meri-inĩ ya ũteti ya President William Ruto, thama ĩno ndĩagĩrĩire gũtaũrwo ta riri wa President Ruto ũcokete mũno makĩria gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma. Waĩrũ wa Nyambura nĩ arathathaũra ndeto ĩno. Thutha wa mũmbunge wa Juja George Koimbũri kũhũndũra mũrũgamo wake wa kwĩgiritithania na ũrũmwe wa mũng'ethanĩro na kũingĩra meri-inĩ ya ũteti ya President William Ruto, rĩu arĩ ithabu-inĩ rĩa ateti aingĩ arĩa maingĩrĩte kwaya-inĩ ya kũinĩra President rwĩmbo rwa ũkumio, na o ta arunake arĩa magereire gacĩra-inĩ gaka, Koimbũri atigĩte gĩcambio kũrĩa aretaga mũciĩ. Kĩama gĩkĩ kĩa DCP hasa thĩinĩ wa Kiambu County nĩkĩonanĩtie ũkora na ũhoro wa kuoya mbeca mĩhuko-inĩ ya andũ nĩgetha wĩrĩrwo atĩ nĩ ũkaheo tigiti. Mũtongoria wa kĩama kĩa DP Justin Muturi ona kũrĩ o ũguo anyitĩrĩire atĩ thama ya ateti aya ti ũira atĩ mũng'ethanĩro nĩ ũthingithĩte kĩrĩma-inĩ kana kĩrĩma nĩ gĩtete ũtenderũ wakĩo harĩ William Ruto, ĩndĩ nĩ akunyanĩri marathathaũrwo nĩ mahinda na kwaya gũkorwo angĩ me njĩra nginya matigwo na timu ya andũ ehokeku kũrĩ rĩtana rĩao rĩa gũtua President William Ruto president wa itĩna rĩmwe. Arĩa maraĩ thĩinĩ wa United Opposition maraĩ thĩinĩ wa United Opposition, na thĩinĩ wa United Opposition tũrera kũrĩa kwĩna ciama nyingĩ, koguo mũndũ angĩigua ndakwenda abogura kinya araba mwena arĩ ũchukue upinzani Akorwo mwena wa upinzani. Mũthathaũri wa maũndũ moteti Alexander Mũchangi anyitĩrĩire atĩ thama ĩno ona ndĩagĩrĩire gũtaũrwo atĩ mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua nĩatete ũritũ wake kĩrĩma-inĩ. Ona angĩtigwo e wika, Mũchangi aroiga atĩ mũnyaka ũrĩa Rigathĩ enaguo nĩ gũkorwo atĩ wĩtĩkĩrĩku wake ũrĩ harĩ mũingĩ, noguo ona angĩũrĩrwo nĩ atongoria othe bata akorwo ena mũingĩ uge wake ũgũikara wĩhandĩte. Kĩrĩa Gachagua arabatara gwĩka thaa ici no gũthiĩ na mbere abataire a consolidate wananchi ti atongoria. Wananchi nĩo the key to his success. Na nginya ũngĩrora mũndũ ta Ruto thĩinĩ wa siasa cia 2022 igĩũka rĩ, onake yes arĩ na foot soldiers, no kĩndũ kĩrĩa abankire nakĩo nĩ gũkorwo nĩ ahotaga gũ-convince na gũ-control mũingĩ. Athathaũri a maũndũ moteti maroiga atĩ ona mwena wa president ndwagĩrĩire gũkũngũĩra thama ya athiriti a tene a mwahũ wa mũng'ethanĩro tondũ no hĩndĩ ndama cia ũteti cirarĩrwo, na tũgĩkuhĩrĩria ithurano cia mwaka wa 2027 mũtongoria kana mũteti agathamĩra kũrĩa mĩto yake ĩgatumberio. Transfer icio igathiania kũringana na kingpin wa kũndũ kũu kana ũrĩa aroneka ta mũtongoria, na mostly rĩu ũkĩrora kĩrĩma, mũtongoria wa kĩrĩma ũrĩa aroneka ta arĩ kuo thaa ici nĩ Rigathi wa Gachagua, na tũgĩkuhĩrĩria ithurano kambĩ ya Gachagua nĩ ĩgathamĩrwo nĩ andũ aingĩ arĩa thaa ici maroneka ta marasupport thirikari. Atongoria amwe makĩũrĩra mwahũ-inĩ wa president maroiga atĩ maragĩrĩra andũ arĩa marũgamĩrĩire tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ona President William Ruto akoretwo arĩ ihenya-inĩ rĩa gũkinyĩria gĩtarũ gĩkĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, makĩria iria akoretwo akĩranĩra kuma rĩrĩa aiyũkirie gĩturwa gĩkĩ na rĩrĩa ekaga kambĩini. Hihi athurani makarora tabarĩra ici cimathĩrĩrie atongoria arĩa magathura? Unfortunately siasa cia Kenya tũtikinyĩtie hau, na nũkũrora ũguo tũrakuhĩrĩria ithurano noguo andũ marekũnja thĩinĩ wa ĩrĩa twĩtaga tribal cocoons ciao. Ũgakora andũ a kĩrĩma marenda gũikara hamwe, ũgakora andũ a Gĩthii, andũ a Luo Nyanza rĩu marenda kwaria ta andũ a region fulani, na gũtirĩ handũ ũraigua magĩũka kuga atĩ ũhoro wa development kana maendeleo marĩa marĩ ho. Mũthia-inĩ athathaũri ũteti maroiga atĩ thama ya ũteti nĩ itua rĩagĩrĩire gũtuo na ũbacĩrĩri nĩ mũteti o wothe, tondũ he mwahũ mũndũ angĩrũgĩrĩra arĩ mũthure augĩre gĩturwa gĩake gĩa ũteti ũhoro kaimana nĩ kwaga kwĩiguithania na kũrĩa andũ ake marĩ. No wa mũthingi kũrĩa mũndũ athamĩra ti kuga atĩ nĩ ekũhiũkio. Mũthenya wa mbere nĩ wa gũkũngũĩrwo, no thutha ũcio mũthamathami onekanaga tarĩ mũndũ ũtarĩ wa kwĩhokwo, no ona ndaiyũkagio na ũritũ mwahũ-inĩ wake mwerũ, na nĩkĩo itua rĩa gũthama rĩtagĩrĩire kũrũgĩrĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Thengio wa ĩno nĩ riboti ĩyo. Tuma gũkũ bũrũri-inĩ tũgũtware bũrũri tũrĩga-inĩ wa Uganda. Mũingĩ wa bũrũri ũcio wa Uganda nĩ wĩyumĩrĩtie ithurano-inĩ nene kũrĩ president wa ihinda rĩrĩ Yoweri Museveni ũrĩa wathanĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 40 aracaria tamu ya 7. Kĩhĩtahĩtano kĩa president kĩgucĩrĩirie ahũranĩri 8, ũcindani mũnene ũgĩtanywo gatagatĩ ga President Museveni na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Bobi Wine. Ona kũhana ũguo aikia a kura ũmũthĩ matinda magĩtetia gũcererwo gwa kũhingũrwo gwa ceceni cia ũikia wa kura rĩrĩ mĩtambo ya thimũ na nginya internet ihoretio. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Kĩroko kĩa wakana matũũra-inĩ maingĩ bũrũri-inĩ wa Uganda mũingĩ wĩyumĩrĩtie kũnyita itemi ithurano-inĩ nene na gũtua itua rĩa mwerekera ũrĩa bũrũri wao ũkũrũmĩrĩra. Aingĩ a aikia kura megwĩkinyĩtie tene kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno, ĩndĩ gũgĩkinyĩria thaa 2 cia kĩroko ti aingĩ megũikĩtie kura kumana na gũcererwo gwa kũhingũrwo ceceni cia ũikia wa kura hamwe na gũcerithĩrio kwa maratathi na ona macini cia gũikia kura rĩrĩ marerirwo gũkinyĩria thaa 1 cia rũcinĩ mĩhang'o ya gũcuka mĩtĩ ĩgakorwo yambĩrĩirie. Actually, I came here around 7:30 a.m. because they told us by 7 the election will be like starting. But we are here still standing, waiting for the machines. They're telling us machines are not yet here. So we are just waiting. And we are hoping we vote in time. Mũingĩ wĩkinyĩtie ceceni-inĩ ici o mũndũ akuĩte kandi ya kuonania nĩ mũikia wa kura. Rĩrĩ mĩhang'o ĩno ĩgũtwarithagio rungu rwa ũgitĩri mũnene. Gũkoretwo na makaya maingĩ makĩria kuma kũrĩ mũng'ethanĩro na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ kumana na kĩrĩa marauga nĩ honge cia ũgitĩri hamwe nacio mbirarũ gũkuruhanio mĩhang'o-inĩ ya gĩthurano. President Yoweri Museveni aramereria matatamu ya 7 rĩrĩa athanĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 40 kũrĩa arang'ethanĩra na ahũranĩri angĩ 7. Museveni aikirie kura yake mathaa-inĩ ma mĩaraho thukuru-inĩ wa sekondari wa Kaaro. Nake mũng'etheri wake wa hakuhĩ Robert Chagulanyi Sentamu kana Bobi Wine aikĩirie kura yake mwena wa Magere kũrĩa augĩte arĩ na mwĩhoko mũnene wa kũhotana gĩthurano gĩkĩ. We are confident that we are winning this election, but also know that the military and all security agencies are up to help the incumbent to rig the election, which we encourage the people of Uganda to resist. Wine atetetie mũtabaniria wa gĩthurano akiuga macini cia gũthurithania nĩ iregire kũruta wĩra hakuhĩ ceceni-inĩ ciothe cia ũikia wa kura, akĩruta mĩkana ya ũici wa kura kũrĩa orĩtie mũingĩ wa Uganda kũregana na mageria o mothe ma gũthoga gĩthurano. The biometric machines upon which billions and billions of money were spent have failed to work. The biometric machines were apparently imported to prevent rigging, but now they have largely failed, so people are voting manually. Mataũni-inĩ maingĩ hamwe na mũciĩ-inĩ mũnene wa Kampala gũtigĩtwo gũtarĩ na andũ na biacara nyingĩ nĩ ihingĩtwo rĩrĩ mbirarũ ikoretwo igĩtabania mĩriũngo. Oho thirikari ya Uganda nĩ yorotetwo nĩ kũhoreria mũingĩ mĩtambo ya ũkinyanĩria hamwe nayo thimũ na nenda cia ũkinyanĩria kũrĩa internet ĩrahũririo thikũ 2 mbere ya gĩthurano. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengi mũno Mwangi nĩ riboti ũguo nĩguo maũndũ maikaire kũrĩ bũrũri-inĩ wa Uganda. Wona maumĩrĩra macio manjia kũrekererio nĩtũgũkorwo tũgĩkũmenyithia na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. No kwa ihinda rĩrĩ twamba tũikĩre ona twacokereria ndũgathenge mĩtambo-inĩ nĩtũracokereria na riboti makĩria. Savings every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hello? Abuhi wakwa. Uragia kamomo gakwa. Niki wahura na thimu ya pura. Niguka gukwira no mbere ndayari twagura broti cia Fahari Homes kuria Juja Family. Ii no athira kuoya taito tondu ni kwendekanaga handu. Eni na niguo yaumire na ihenya tondu ona twarikia kuriha ri ndianinire ona wiki cigana ona. Thika Road ikurite gukura. Fahari Homes mena broti Juja Farm ofa ni ya 499,000 guku bara ni njega muthiire kuhutha kwina mai thitima na macukuru. Hura thimu 0704 000 111 oka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes materezeri netakonyo. New term, new goals, hakuna stress. Wazazi wanajua when it's back to school, Naivas always comes through. Everything they need locked in. Variety sorted. Prices that save in January on point. Get up to 50% off on back to school essentials, uniforms, shoes, stationery, mattresses, and more. Start strong, save smart. Give your child a champion start to the school year. Naivas saves you money. We mũciari kana mũrutwo ũretha college, karibu Transafric College Thika Town. Kwĩyandĩkithia intake ya January na February 2026 nĩ kũrathiĩ na mbere. Twĩna kothi cia craft, certificate na diploma level ta business management, hotel and catering, barista, hairdressing, mass communication, IT, electrical na motor vehicle engineering, plumbing, caregiver na ingĩ nyingĩ. Nĩ twethagĩra arutwo aitũ mawĩra na attachment gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Twĩna hostels hamwe na irio kwa marĩhi mabacĩrĩre. Ũhoro makĩria tũma rĩtwa rĩaku na kothi kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 518 307. Transafric College, Thika Town, developing people, inspiring future. Would you like to work in Dubai or Saudi? M Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M Ajira, your gateway to credible global opportunities. Muthenya waku nĩ wakinya nyitia ndarmia muthenya ũrĩa niĩ ndĩharĩirie gũkorwo ngĩrĩhĩria kũrĩ we. Tiga kũndwo kĩrimũ nyuma thibitarĩ na nderwo nĩ mwanjenjanĩirie ndawa. Tugutware kaunti-inĩ ya Nyandarua Benson Maina Mwangi ũrĩa ũkoretwo agĩthuthurio agĩkuruhanio kana akĩgwetanio na gĩkuũ kĩa nyina kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalau Nyandarua mwena wa Mwĩrĩri mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku agetĩka thitango igoti-inĩ inene rĩa Karau mũthenya wa Jumatatũ kiumia twerekeire. Mwerekera ũcio ũheanĩtwo nĩ mũcirithania Atamba Mwera igoti-inĩ rĩa Karau ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa mwĩkũĩrwo ũcio egũkinyĩtio igoti-inĩ nĩguo rĩkorwo rĩkĩheana tarĩki cia gwĩtĩka thitango hamwe na mwĩkũĩrwo kwamũrĩrwo wakiri wa kũmũrũgamĩrĩra. Rĩu mwĩkũĩrwo ũcio egũikara rũmande njera-inĩ ya Nyahururu nginya mũthenya wa Jumatatũ rĩrĩa agetĩka thitango ĩyo. Tũgũtware kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkũ nakuo taũni ya Thagana thĩinĩ wa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ĩgĩte ũthiũ mwerũ kumana na tabarĩra cia waki wa mabarabara marĩa matuĩkanĩtie thĩinĩ wa taũni ĩno. Aikari a gĩcigo gĩkĩ maugĩte matũra marĩa marigicĩirie taũni ĩno hau kabere andũ nĩ maratangĩkaga mĩhang'o-inĩ ya ũkui, no rĩu maũndũ nĩ macenjetie kuma barabara ici ciekĩrwo rami na gũkanyoroka. Boni Thuku nĩ aratarĩria. Gwakwo gwa barabara iria ituĩkanĩirie taũni-inĩ ya Sagana Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kũrehete mbica njerũ ya taũni ĩno, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ĩgĩe na riri mwerũ. Na kũringana na aikari a matũũra marĩa marigicĩirie taũni ĩno hau kabere makoragwo na ũritũ wa mĩhang'o ya ũkui kumana na gũthũkanga gwa barabara, ũndũ ũrĩa rĩu ũkinyĩte mũthia. Tuonete ũteithio wayo tondũ rĩrĩa nĩ tũrathĩnĩkaga mũno rĩrĩa kwaura, ta ithuĩ andũ a nduthi tũtirakinya taũni tũtagwĩte ũguo, tũrathĩnĩkaga tũgĩgakinya taũni, no rĩu kahinda kau nĩ tuonete bara ĩno nĩ ĩgũtũteithia tondũ mũthiĩre ũrĩa tũrathiĩ nĩ tũraigua bara nĩ nyoroku wega na itũra rĩrĩ ritũ nĩ ikũru. Aikari aya makiuga atĩ matingĩrahotire kumĩria magetha mao kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia thoko-inĩ ya Sagana na marathiaga hathara nene makĩrĩha na makuĩrwo. Gũkũ hĩndĩ ĩrĩa barabara ici kũrauraga mbura rĩ, nĩ kũrakoragwo kwĩna thĩna mũingĩ, ngari itirahotaga kũingĩra, no by now ngari nĩ irahota kũingĩra wega, so barabara nĩ njega na tũkenete nĩ ũndũ ũcio. No gwĩkĩrwo kwa rami ici nĩ mũmbunge wa Ndia George Kariũki nĩ kũrehete gĩkeno kĩnene kũrĩ aikari aya. Barabara ici iria ituĩkanĩirie nginyagia mathukuru-inĩ na kũhingũra matũũra maya. Twakorwo twĩna bara thaka mũno ĩnyitĩte kuma main highway ya gũthiĩ Nyĩrĩ Ya connect igereire Lower Sagana na Upper Sagana Secondary, ĩyoka ya connect town. Njĩra ĩngĩkorwo ĩrĩ ũteithio mũnene mũno, hasa rĩrĩa kwĩna gathĩna bara ĩrĩa nene, kwĩna alternative route ya kũgera kwĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ Mũrang'a. Kariuki akiuga atĩ mena mũbango wa kwambatĩria taũni ĩno na makĩria kuona atĩ iganda nĩ ciongererekete gũkũ. Barabara tũrathondeka wathiĩ kũrĩa Sagana, barabara nĩ gũthondeka tũrathondeka. Wathiĩ gĩno nginya ya kuma Kang'aru gũka Kathaka nĩ ndĩramĩthondeka ĩtuĩke nyue. Aikari makiuga atĩ mĩgũnda nĩ ĩgĩte goro kumana na waki wa ceceni ya iganda ya Thagana na ĩrĩa yarĩkĩrĩra taũni ĩno ya Thagana nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcokia riri wayo wa tene. Itonga iria igũka gũkũ Sagana tondũ nĩ itonga nyingĩ mũno igũka nĩgetha igũre mĩgũnda, nĩ igwaka nyũmba cia ngoroba na Thagana nĩ ĩgũthakara na face ya Sagana ĩgarũrũke ũrĩa yũĩyo tondũ Thagana yũĩkaine nĩ haha bara no nĩ kũrĩ taũni gũkũ thĩiniĩ na no twende yararame. Aikari makiuga atĩ mĩgũnda gũkũ nĩ ĩgĩte goro, makiuga atĩ wona ceceni ya iganda ya Sagana yarĩkĩrĩria taũni ĩno ya Sagana nĩ ĩgũcokia riri wayo wa tene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana Ndia kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thukũ. Thengio Boni nĩ gũtũmenyithia ũrĩa Thagana gũikaire. Andũ atandatũ nĩ moragĩtwo tharĩkĩra-inĩ ya itoi mwena wa Ileret gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Marsabit. Na ũhoro nĩ kũringana na commissioner wa kaũntĩ ĩno Paul Rotich. Andũ angĩ anana nĩ magurarĩte thĩinĩ wa tharĩkĩra ĩno. Rotich akiuga atĩ arĩa maratabania tharĩkĩra ĩno maretharire na kũũrĩra bũrũri-inĩ tũrigainie mwena wa rũgongo wa Ethiopia. Ekinaĩ acio morĩte na makĩria ma mahiũ 2,000 arĩ hamwe na ng'ombe na mbũri. Ũgitĩri ona kũhana oro ũguo nĩ ũgacĩrithĩtio mwena ũcio na birigiceni ya gwethana na itoi icio na gũcokia mahiũ macio nĩ yambĩkĩtwo. President Ruto nĩ athiĩte na mbere na gũũkĩrĩra arĩa maragira kĩene na kũhaka ndoro tabarĩra ya gũteithia andũ ethĩ biacara-inĩ nĩyo Nyota, agĩtĩtĩrithia atĩ tabarĩra ĩno ti ya kũhũra ũteti nayo ĩndĩ nĩ ya gũteithia andũ ethĩ gũkorwo magĩkũria kĩwonjoria. Na ta ũrĩa Wanjiru Meta Al Hakim aratarĩria, President arĩtie mĩario ĩno arĩ kaũntĩ-inĩ ya Machakos kũrĩa arugũrĩtie tabarĩra ya Nyota, akiuga andũ 5,900 kuma ikamba-inĩ nĩ mekũgunĩka na tabarĩra ĩno. Thabarĩ ya President William Ruto akĩhungura kaunti itiganĩte nĩguo gũtheremia tabarĩra ya kũheana kĩgĩna gĩa kũhũra njeki biacara nini kĩa Nyota no ĩthiĩte na mbere rĩu akĩrũgamĩra mwena wa Machakos hamwe na mũnini wake Kithure Kindiki. Arĩ icera-inĩ rĩake mwena ũcio wa Machakos, President Ruto nĩ athiĩte na mbere na gũkũmithia ang'ethanĩri ake. This is not politics. Nyinyi mnanielewa? Hapa hakuna siasa. Kila mtu ataenda kutafuta siasa na kura yake mbali. Hapa tumekuja mambo ya biashara. Na ndio mimi nataka niwaambie viongozi wale wengine, please keep politics out of this program. Unajua kuna watu wengine wanaambia vijana, endeni kwa hiyo maneno, muende mchukue hiyo pesa, muharibu kwa sababu ni... Those are fools. Nyinyi mnanielewa? Wale ni watu wajinga kabisa. Because not everything is political. Ama namna gani, my friends? Yes, pelekeni siasa mbali. Hapa tumekuja kuongea biashara na hawa vijana wa Kenya. President augete kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 147.5 nĩkĩo gĩkũrekererio kũrĩ andũ matanyihĩire 5,900 kaunti-inĩ itiganĩte ikamba-inĩ. Kila mtu wako hapa na mpango ya biashara. Kila mtu wako na mpango vile atatumia hiyo pesa. Unajua niko na ugomvi sana na viongozi wengi na wagombanisha. Kuna wengi hawana mpango, hawana plan, hawana sera, wanazunguka tu humu. Kini sawa tu. Heri nyinyi mko na plan. Heri nyinyi mko na Munini wake Kithure Kindiki onake nĩang'ethanĩire na arĩa makoretwo makĩmenereria na kwagĩra kĩene tabarĩra ya Nyota gũkũ akĩhũrĩra thirikari ndebe akiuga nĩĩhotete gũkinyanĩria kĩĩranĩro kĩrĩa yerĩire a Kenya gĩa gũtigĩrĩra nĩ arugũria njĩra cia gũteithĩrĩria andũ ethĩ kĩwonjoria na gũtigĩrĩra marĩ na mbeca mĩhuko-inĩ yao. Kwa biashara ndogo kupata 50,000 grant is not a small matter. It is only a small matter to a rich person who does not know the pain that ordinary Kenyans go through at the grassroots. Huyo ndio anaona ni pesa kidogo. Leo vijana wote ambao wako hapa mutatoka hapa na pesa mfukoni. Sasa hiyo pesa mfukoni ndio ile rais alikuwa anasema wakati wa kampeni. Na hii pesa ni ya biashara ndogo ndogo, sio biashara kubwa. I want to persuade you, please, good people, believe in yourselves. Mtu asikuambie huwezi, mtu asikuambie ni kidogo, mtu asikuambie hawezekani. Tell them it is possible. Na siasa isiwasumbue. Siasa ni kitu ya siku moja, maisha ni ya kila siku. Icera rĩrĩ rĩũkĩte thikũ nini tu thutha wa president kũrugũria tabarĩra ĩno ya Nyota gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri. Wanjirumeta wa Alhakim, Inoro TV. Thengiũ Wanjiru nĩ gũtũmenyithia ciĩgiĩ Nyota. Ũrĩ mweri wa gũthomithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ kũrigĩrĩria kansa ya njĩra ya ũciari ĩrĩa ĩnyitaga atumia na airĩtu 6,000 na kũraga angĩ 3,500 o mwaka. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Aden Duale nĩ arugũrĩtie mũbango wa mĩaka 5 wa gũtigĩrĩra bũrũri nĩ warika 100 kwa 100 harĩ mbara ya kũrũa na marũrũ ma mũrimũ wa kansa ĩno ya njĩra ya ũciari. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩa gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ ũratwarana na matanya ma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO ma kũhe airĩtu njanjo ya HPV na gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100 gũthũrima gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100 kĩa atumia kana mena ndwari ĩno na oho kũrigita gĩcunjĩ kĩa 90 kĩa arĩa mararũa na marũrũ ma mũrimũ ũyũ. Duale athiĩte na mbere na kuga thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũigithia makĩria hoka nĩ kũhũra njeki ũrigitani wa kansa, gwaka ceceni cia mwanya cia kũrũmbũiya arwaru a kansa o hamwe na kwagĩrithia marĩhi ona makĩria. The National Cervical Cancer Awareness Month, we must face sobering and unacceptable reality. Cervical cancer is the record most common cancer among Kenyan women, second to breast cancer. And each year nearly 6,000 new cases are diagnosed and over 3,500 preventable deaths occur. These are not just numbers. They represent fractured families and diminished communities. Because this disease is almost entirely preventable, I think its persistence is a stark marker of our health inequality that this ministry that I lead must make a decision to end it. Mwĩkũĩro ũmwe wa ũici wa ngari nĩ akinyĩtio igoti-inĩ kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Mombatha thutha wake gũikio ngono nĩ maabitha a borithi a rũhonge rwa DCI. Richard Amimo ang'etheirwo nĩ thitango cia kwamũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ akĩmera nĩ ekũmenderia ngari ũndũ ũrĩa arerĩkana ndacokaga kũhingia. Mwena wa thitango wĩrĩte igoti atĩ Richard arĩ na thitango makĩria ma 10 iria imũng'etheire gũkũ naruo rũhonge rwa DCI rũkiuga nĩ kwĩyumĩrĩtie andũ angĩ arĩa marauga nĩ mahenetio nĩ mwĩkũĩrwo oro ũcio. Ona kwahona oro ũguo Richard nĩ arekereirio nĩ igoti na mbũri ya ciringi 650 kana angĩaga kũrĩha mbeca icio athiĩ na mbere na kũhingĩrwo njera-inĩ ya Jela Baridi mwena wa Mombatha. 150,000 with one surety mentioned in court 8. 1 2 1 150 mentioned in court 8 on 21st. Tukiuma kũu igoti-inĩ twamba tũikĩrie wona twacokereria tũkũmenyithia riboti iria ingĩ tũkũharĩirie. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Hihi nĩkĩ kĩamũranagia cukuru cia Medical and Health Sciences cigakorwo ciĩhotanĩire? Kũiga meciria harĩ ũgima mwega wa arutwo, kũmenyerera arutwo aitũ, mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ, gĩtĩo kũrĩ arutwo aitũ, kũrutithania wĩra na mũingĩ, marĩhi mabacĩrĩre, gwĩkĩra arutwo aitũ hinya wa gũthiĩ na mbere na ũigananu ikĩro-inĩ cia mathomo na marĩhi. Karibu Imperial College of Medical and Health Sciences. January 2026 intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thika na Naikuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Sometimes ndekora ngĩruta thimũ ngĩenda kũmũhũrĩra. I just wish all this was a bad dream. Ũkwĩhe stress nginya rĩ nĩ maũndũ mau mekĩkire? Take it easy. Nĩ atĩa? Ndĩ hatĩka-inĩ na hena ũndũ ndĩrenda gũsort. Nĩ kĩ kĩũru? Kanjeri ĩramenyire ũhoro wa ma. Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Tũgũtware iharo-inĩ. Kĩrabu gĩa KCB kĩa airĩtu mũthako-inĩ wa volleyball nĩ kĩambĩkire ngucanio cia KVF cia Kenya Cup na mũrurumo mũnene. Itanya rĩao arĩ gũtetera ũtorania wa mwaka mũhĩtũku. Ngucanio ya ũmũthĩ ya nyarari cia kĩrabu kĩa A+ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Indoor Arena mamandũrire seti 3-0. Ũhotani ũyũ uma wa pointi 25-9, 25-11 na 25-14. Coach Japheth Munala wa KCB agĩteithĩrĩria kana agĩtĩtĩrithia itanya rĩao nĩ gũtigĩrĩra matinakorwo magĩtunyũkĩrio gĩkombe kĩu mwaka ũyũ tũrĩ. A good start for this Kenya Cup. Remember, we are the defending champions, and so far we have started very well, and we are hopeful that on Saturday also we are going to win, so that we come top on our pool. As you could see, I used, first of all, I used the regular members of KCB, then I introduced the young players of the team, and they have performed very well. I am happy with the game the girls have played. It is a young team, the newest team in the National League. I appreciate the federation for such a platform. Kenya Cup is just wonderful. Our team is just young, so losing to them, we have learned a lot. It was the best game to play. Kũgana kuo timu ya Nairobi United nĩ ĩgwatĩire pointi 3 cia bata ĩgĩthaka na KCB. Thutha wa kũmĩhota na bao 2-0 harĩ ngucanio ya rigi nene KPL ĩrĩa ĩgũthakagwo mũthenya wa ũmũthĩ. Mũguĩmi Duncan Omala nĩwe ũheire Nairobi United bao ya mbere ĩrĩa abungire ndagĩka-inĩ ya 44 kĩbindi-inĩ kĩa mbere, gũkũ bao ya kerĩ na ĩkĩbungwo nĩ mũguĩmi Ovela Ochieng ndagĩka-inĩ ya 82 kĩbindi-inĩ gĩa kerĩ, na kũhe Nairobi United ũhotani ũyũ ũrĩa ũhotani wa mbere harĩ ngucanio 3 cia ica ikuhĩ. Thutha wa maumĩrĩra maya, Nai Boys ta ũrĩa mananagio mambatĩire nginyagia namba 7 kuma kũrĩa makoretwo, na rĩu marĩ na pointi 23 thutha wa gũthaka ngucanio cia raundi 14. Lazima ichezwe. Ukapita kwenye